Thirikari gũthiĩ na mbere na kuongerera magoti nĩ ndeto ĩgwetetwo gũtũngia rũhonge rwa waki wa nyũmba igũtha inene na gũtũma thogora wa waki gũthiĩ igũrũ na gĩkĩro kĩnene. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩrĩkanĩte kũritũhia kĩoneki kĩa Akenya kwĩgwatĩra nyũmba cia thogora wa thĩ. Egidio Kĩnyanjui nĩ mũigithia sekta-inĩ ya waki wa nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ. Maũndũ nĩ mambata na igũrũ mũno. Ta rĩu ithuĩ twĩ real estate, ingiuga transportation ĩtĩkaga around 30 to 35% of project cost. Rĩrĩa maguta mahamba rĩ, mahambia kila kĩndũ, mahambia nginya material, mahambia nginya labor kana nginya ma inflate cost as per projection iria iga. Ingiuga maũndũ mau nĩmo maingĩ ma marĩa marakoga. Kĩndũ kĩa kerĩ nĩ taxation, even nginya employee, ũgakora nginya mbeca citarĩ mũbango-inĩ waku wa mwaka wa last year nĩ cia ku affect mũndũ, tondũ ingĩ ciroka immediate with immediate implementation. Ũgakorwo nĩ ũragĩa na hurdles nene, mbeca ũngĩrathire kũ develop maũndũ mangĩ rĩ, ũrarenga rĩu aruti a wĩra na ũka top up ta kambuni nĩgetha ũrĩhe thirikari. Akĩaria hĩndĩ ya kũnengera aigithia nyũmba ciao barabara-inĩ ya Kenyatta Road gũthiĩ Gatũndũ, Kĩnyanjui augĩte atĩ ona gũthũka gwa barabara cia matũũra kũrĩa tabarĩra ici cirakinyanĩrio nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aigithia kũrika mĩhuko-inĩ yao makĩria thengia ya kũrĩha magoti manene kũrĩ thirikari cia matũũra. Ta rĩu infrastructure, wĩ private developer, nĩ wĩra ũtigagĩrwo private developer, no nĩ wĩra wa either the county government or the national government. Ndaka estate rĩ, services cia kuma rami, kũrehwo rami nginya estate-inĩ icio ĩ, ũcio ti wĩra wa private developer. There should be a bureaucracy whereby ithuĩ nĩ tũra engage nĩgetha tũkahota gũthikĩrĩrio mathĩna marĩa tũragerera na nĩkĩhota tũgakorwo tũkĩ impact society in a larger way. Ona gũkĩrĩ ũguo, ũigithia wa mĩgũnda na nyũmba nĩ ũgucĩrĩirie aigithia kuma thĩinĩ na nja wa bũrũri gũkũ makĩrĩhaĩra ũgacĩru wa thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. As we know that our country is not been stable enough, it has war since, but now it's a bit okay. But I just have to decide it for me being here in the state, for me to rent all along. So I decided to purchase so that I have my own home. Ngũrĩte nyũmba ĩno particularly surprise my mother. My mother ikaraga kũrĩa Kayole na koretwo ina thĩna mũno nyũmba ĩrĩa aikaraga kahinda gĩkĩ, tondũ nyũmba ĩyo ĩkoretwo ĩkiura mũno kinya handũ ĩkinyĩte mabundi makauga nyũmba ĩyo matingĩhota kũmĩthondeka rĩngĩ kana kũmĩka repair. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.